Rĩrĩ mbara ya kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana gatagatĩ ga bũrũri ĩthiĩte na mbere. Maabitha a borithi kaunti-inĩ ya Embu nĩ mahithũkĩirie thitoo ĩmwe taũni-inĩ ya Kĩanjakoma ĩrĩa ĩrĩ gatagatĩ ka Embu ya ithũĩro na Embu ya irathĩro na kũhithũkia mathandũkũ 1,500 cia njohi ĩrĩa ĩrekwĩrwo ndĩkinyanĩire ikĩro. Tumepata information kutoka watu kutoka public kwamba kwa hii building ambayo imeandikwa Agrovet kwamba kuna pombe ambayo imefichwa hapa. County Commissioner wa Embu Jacob Mbuo augĩte maramenyire ndũmĩrĩri no kũhĩtũkĩra mũingĩ na marahithũkĩra thitoo ici no ĩndĩ magĩkinya kũ marakorire ekwĩrwo nĩ methara. We are winning this war kwa sababu ya support na cooperation tunapata kutoka members of the public na ile dedication tutapata kutoka kwa security agencies, sub-counties, wale wako hapa, the OSPDs, the sub-county police commanders na the deputy county commanders na wale timu wote. Komanda wa borithi wa Embu augĩte ũthuthuria nĩ gũtabanio nĩguo kũmenya wagĩrĩru wa njohi ĩno o magĩthiaga na mbere na gwethana na mwene thitoo ici kuona mũruti ũmwe wa wĩra nĩ aranyitirwo. Lazima kwanza tuchukue hiyo pombe, pia itapelekwa kwa maabara ya serikali, itapelekwa Kenya government chemist, nyingine itapelekwa KEBS. Ndio hizo ndio zile shirika za serikali ambazo zitatoa itatoa uhalisi kabisa kama hii pombe imefika kwa ile viwango zinatakikana kuuzwa kwa wananchi. Oho maugĩte ũthuthuria nĩ gũtabanio ũnyitanĩri na honge cia kũhũrana na njohi takinyanĩire ikĩro hamwe na ndawa cia kũrebia ta nakada o hamwe na rũhonge rwa ũngania wa igoti rwa KRA nĩguo kũmenya kana thitoo ici nĩ irakuruhanĩtio gũtwarithia na mbere biacara ĩno. Tukishamaliza kufanya uchunguzi ambaye tutafanya kesho, tutadhibitisha tukitumia idara mbalimbali za serikali, KEBS, nakada, KRA, anti-counterfeit. Ile matokeo tutapata ni itatuwezesha kujua ni mashtaka gani halisi ambayo tutatumia, lakini kwa saa hii tunashuku kwamba hii pombe yenyewe haijafikia ile kiwango. Njohi ĩno ĩrĩa ĩrarĩ mathandũkũ-inĩ maya marĩa mararĩ thitoo-inĩ cia kũiga iria na ndawa cia mahiũ kũrekwĩrwo nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 5. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.